Ũbacĩrĩri ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo naguo ũgĩtungatĩra mũndũ mũkũrũ nĩ ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ta kana, kuma gũkinyũkia, mĩrĩre mĩega, ũtheru oro hamwe na ũgima wao wa mwĩrĩ, mũtugo ũrĩa thikũ ici ũhanĩte ta ũteanĩirio nĩ andũ aingĩ mũgarũ na hau kabere. Kwamba kila mmoja wetu ako na jukumu. Itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra tarĩki 1 mweri wa gatano, andũ a wendi mwega ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nairobi moete kanya gaka kũrugĩra, kũgemia oro hamwe na kũhumba andũ akũrũ mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa mji wa Huruma mwena wa Runda gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Leo nimekuja na mkongwe, nilipewa na police officer Riruta OCS. Mkongwe amekuwa akiishi katika mitaa barabarani peke yake, na si kwamba hakuwa na familia, amekuwa abandoned. We believe older person must be given care, protection and dignity as any other citizen in the country. Na kuona o mũndũ mũkũrũ mabata make ma mwanya, gũkũ o mũndũ okire nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, na marauga matingĩtigithĩria amunĩkwo mũciĩ. Muthenya wao ũrambĩrĩria na iruga rĩa mwanya, athuri gũthambio mĩtwe na kwenjwo, atumia akũrũ nao kũramwo na kũgemio ndwara, kũmuoyo marũngo, marahũrĩrwo nguo, na arĩa mendete rwĩmbo makaina gũcokia ngoro wĩ thĩ. Mathondekaga andũ njuĩrĩ, ndwara, magũrũ, maũndũ macio mothe athuri aitũ ũmũthĩ makenete mũno atĩ atumia megũkwa kũrũ matirĩ macukwo njuĩrĩ kumagia mũndũ atuĩkire mũkũrũ, acukirwo njuĩrĩ rĩa kairĩtu kanini ikarĩte gũkũ mũthuri mũkũrũ akaheo haircut na magathondekwo ndwara, maũndũ matarĩ mona. Tũraranĩria na Francis Njoroge wa Mwaura, ndokire gũkũ atekana njikaraga atĩ leo nĩ gũkumĩrwo ya ndokire, ũrĩa wokire mũciĩ ũyũ mwaka wa 2013 thutha wa mũtino wa barabara kũrĩa acokire kũhũndũka mwaka wa 2016, no thutha wa njikaikanio cia kĩmũciĩ na gũtigana na mũtumia wake oro hamwe na ndwari ya ihinda iraya, aririkanire he handũ atagũthithirie mũrango akiuma na agĩcoka mũciĩ ũyũ mwaka wa 2022. airĩtu makĩrĩa hiku na anake nĩ mahikanĩtie ngĩmeta ku ngĩthondeka iruga ngĩmere ũtondũ ndĩ single we mũirĩtu na mũthuri na mũragĩtanaherwo na ciana we mwanake nawe taguo rĩu koguo mũtikae kwĩmbũtha na niĩ mũno rĩu mwĩmbũthe na ciana ici cianyu. Is that not a blessing? Matikae gwĩciria nĩ kũmatiganĩria mandiganĩrie kana harĩa ndĩrĩ nĩndĩreciria ũrua. Ũikaro ũyũ ũrĩa ũramatagwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, Njoroge augĩte nĩ ũikaro ũmũhete kanya ga gũthoma mabuku ngũrani na kũhoreria meciria. Margaret Wanjikũ ũrĩa ũikarĩte gũkũ makĩria ma mĩaka 5 augĩte gũikara mũciĩ ũyũ gwĩ bata ona thengia wa gũkorwo na bamĩrĩ, na acagũrĩte gũikara gũkũ nĩguo ethe thayũ wa ngoro yake. Gwĩkwega na gũkĩra mũciĩ tondũ mũciĩ-inĩ kũnegenia nĩ twana akorwo he twana twa mwana waku kana rĩngĩ mũhĩtanie na mũndũ na kũu. No gũkũ tuona gwĩkwega tondũ gũtirĩ mũndũ na wacokothana na mũndũ nĩ ũkwĩra mũnene, wera mũnene agakĩũrio gĩtũmi tũgakanania. Ona thengia tabarĩra ya kũrũmbũiya andũ akũrũ ya Inua Jamii kũrugũrio, kwĩrĩkanĩte andũ akũrũ mena mabata mangĩ maingĩ makĩrĩte mbeca, kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa mahatĩkagwo nĩ ũgima wao wa mwĩrĩ ona wa meciria, makiuga hena gatigio na ithenya rĩbatiĩ kũihũrio. We need to see that it's not just food and shelter and health that they're looking for, which is very important, but it's also about coming to spend some time with them. It's trying to understand what they require in terms of their mental needs as well. Muthia andũ akũrũ aya magĩte na kanya ga gũthimwo ithimi cia bata ta gũteng'era gwa thakame, mũhũrĩre wa ngoro na ũrĩa ciĩga cia mwĩrĩ iraruta wĩra. Doing a basic wellness check, just checking the vitals, blood pressure, heart rate, temperature. And then we also have our team of physiotherapists and occupational therapists here. Michael Kimani ũrĩa ũrũgamĩrĩire motungata ma andũ akũrũ kaunti-inĩ ya Nairobi augĩte ũndũ ũrĩa maretĩĩra nĩ kũhe andũ akũrũ mweke wa gũikara mũtũrĩre wĩna gĩtĩo makĩria matukũ-inĩ mao ma mũthia. Tũrahotire gũthika mũthuri ũraikarĩte gũkũ na ithuĩ na tũramũthika wega, mwĩrĩ wake ũratwarwo state mortuary na araigwo private. Ndathire nginya ngĩ make sure nĩigwo private na hinya wa thirikari ĩno ya county government, na tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũrĩa Lang'ata tũkĩmũcagũrĩra handũ hega na ngĩhota kwĩra directors akwa mũthenya ũrĩa tũkamũthika rĩ, ciana citũ iria cia children's home no mwaka cigoka kumagaria guka wao
Gũtungata andũ akũrũ nĩ tarĩta na kuona rĩtirĩ marĩhi, kũrĩ maugaga akũrũ matirĩ na bata mũnene kũrĩ bũrũri kana mĩciĩ yao, no aya maugĩte nĩ abata na matigũtigithĩria kũmarũmbũiya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.